njega muno ni yumite mutu ini uria mwega muno na mutu uyu witagwo Lea Premium. Lea Premium ni mutu wa ngano wa mwanya muno na umite kiganda-ini kia New Palea Millers, na New Palea Millers makoragwo guku mwena wa Thika, na nio maraheirwo ngerenwa ya best premium brand, best quality, kuonania sabaci ciao ni sabaci njororo. By the way, ni hindi urenda gukima sabaci ni sabaci njororo, ni sabaci ikuruta sabaci indi ayunuraga, ogo ni indathi rikaruta rangi uria wagiriire, ogo ni thambutha iria ciagiriire, na nie ngagikwira Christmas ino tonya thiini wa nduka, gura mutu wa New wa Palea, gura mutu wa Lea kuma New Palea. Good morning. No gukuririkania umuthi ndina milioni 1.5 neno nie ndingemeamukira we nowe ungemeamukira ni star 236 star 2 hash thainya tigaria ndagika 5 niguo ngwitanira no kiririkane nigukorwo njitanire 100 na 100. By the way, ungikorwo wendura ndugukorwo gicokia ciuria, ndugukorwo kienda kumenyana na Inoro, ndwirire mundu ucio ngina wahota kumwira ni nie ngwiriire njikia kanyamu star 236 star 2 hash. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini mea ma thiguku kwendithiria a memba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thiguku ya Christmas njega ihoirwo ni gikeno ona mwaka mweru wa 2026 uihoirwo ni irathimo. Oroho ni maramuririkania ati ni maheanaga ngombo cia biashara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kuria aruti wira a thirikari nene ona cia county. Mena agents makiria 100 kundu guothe bururi-ini na no uhuthire paybill yao hatari marihi. Ninge no ugure M-Pesa float kuma kwi account yaku, wige mbeca kugerera M-Pesa paybill number 765244 kana kuruta kugerera star 667 star 2 hash kana kuruta na ATM mahinda-ini maya ma thiguku. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arama kuheaga motungata ma gikiro kia iguru. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Thina sarari wina ndagika 27 maundu mega no mo maya ndirathii ngikuririkanagia na ngakuririkania muno uhoro wigie kuruga cabaci, uhoro wigie gukungwira thiguku yaku, na ni undu wa gitumi kiu ni wega ngutume ugure mutu uria wa mwanya muno, na mutu uyu witagwo Lea Premium. Lea Premium ni mutu uthondeketwo ni kiganda kia New Palea, kiganda kieru kina maugi ma kiriu ma guthondeka mitu, na ni undu wa gitumi kiu cabaci ciao ni njororo. Cabaci ciao ni cabaci iria ikunjagwo guo kaigua kwanja ngimikima wega na wikire tumaguta uguo. Ni cabaci mundu agutura aririkanaga ati Christmas kana thiguku ino ya 2025 ni ndareire thiguku.
nĩ maikoragwo na mũtu wa mwanya mũno na mũtu ũyũ nginya mandathi ongorwo nĩ thambutha ũraruga manda nĩ gakothi karĩa ga thambutha gakauma karĩa kagĩrĩire na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũtu ũyũ nĩguo ũratuĩkire mwaka ũcio ũrathirire wĩna best premium brand oro ũndũ ũmwe na best quality. Wagĩthiĩ nduka-inĩ rĩ ndũgũre mũtu wa Lea kuma Parea. Good morning Thinasara ĩna ndagĩka 29. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi cia gũkũ Kenya mena njĩra njerũ ya gũtara njoherera cia ngombo ĩretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia nĩ mũigana wa njoherera iria bengi irĩhanagia cio ciene, no ta thogora wa indo thoko-inĩ. Mũhũri wa biacara ambagĩrĩria na thogora wa kũgũra indo, agacoka akongerera ngarama ya ũkui na igoti nĩguo akona thogora wa mũico wa kwenderia mũgũri. Kesonia nĩ ya waragania amu ĩraringana na ngarama ya njoherera iria ciĩ thoko-inĩ kwa ihinda rĩu na ĩterebagwo na gũthũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩa? Warĩha ngombo ciaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũkũrĩhio njoherera nini harĩ ngombo ciaku na ũgĩe na mweke wa gũkomba makĩria. Ona angĩkorwo wanacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaku rĩngĩ, wĩna mweke wa gũthondeka history yaku werũ. Rĩha mathirĩ maku mahinda marĩa magĩrĩire, ũthondeke history njega na ũgĩe na mweke wa kũgĩa na ngombo njega makĩria. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, cerera bengi yaku. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Good morning Thinasara, rĩu nĩ hĩndĩ ĩna nuthu na ĩna ndagĩka 31 rĩu nĩ wega tũingĩre na njĩra nguhĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Na mbere yakwa ndĩna ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Muthenya wa ũmũthĩ arĩ muthenya wa Christmas, no tũtanakĩhutia maya nĩ wega mũhĩa wa Maina ambe atũmenyithie marĩa aratũharĩrĩria kuma hau. Rĩu tũkĩingĩre thĩinĩ wa magathĩti. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wana ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya nĩ atĩ Pope Leo wa 14 nĩ orĩtie etĩkia gũtũgĩria wĩtĩkio na wendani mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Thogora ya wendia wa nyama nĩ igacĩrĩte na njĩra nene matũũra-inĩ maingĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ, na kuo kũngĩ ngero cia wĩici wa mahiũ kwagithia mũingĩ toro na thayũ itũũra-inĩ rĩa Mitubiri kũrĩa mwena wa Gatanga, kaunti ya Murang'a. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thinasara nĩ ĩna ndagĩka 32 ta ũrĩa ndakũmenyithia twĩna ngathĩti ithatũ. Mũhĩa wa Maina thutha wa ndagĩka 10 nĩ agũkorwo agĩgũthomera ngathĩti ya Daily Nation kana akĩhutia mamwe marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, no marĩ ũgweterera nĩ Jingle Bells and Empty Bowls. Andũ maracanjamũka na njĩra nene mũno na warĩa angĩ maramira na kĩgokora nĩ ũndũ wa wagi ihinda-inĩ rĩa Christmas. Ngathĩti ĩno nayo ya Taifa Leo nĩ gũhutia rũgano ni walala hoi na walala hai. Nayo ngathĩti ya The Standard nĩ rũgano rwandĩkĩtwo Dar Santa Season.
riu itana kianjiriria ri thinacana na ndagika 33 ni wega ngumenyithie muthenya wo muthi ugukorwo ri wa mwanya muno wa Christmas tondu kwa Inoro FM twina changamkia Krisi na changamkia Krisi ni hari ukoragwo ugicanjamuka kana ni riria ugukorwo ugicanjamuka na njira ya mwanya hindi no ya Christmas. Riu haha ni hari ukuingira thiini wa thimu yaku na we wirutire kumenyana na Inoro uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash urumirire mitaratara na ugikorwo nduiguite no wire mundu ucio ngihia utakorwo niwe wina munyaka star 236 star 2 hash ahota kwamukira milioni na nuthu thainya yatigaria ndagika 5 no ririkane hena ciringi 100 kabere kau ati wauga ati ni star 236 star 2 hash. Gazeti ya Taifa Leo ni walala hoi na walala hai. Hari na mbica igiri, hari na mundu uretwo Lemagore Ekiru. Uyu ni muikari wa kuria Kapedo, nayo Kapedo ikuria Turukana. Uyu ndari undu aregete tondu ona tutunda turia anyitite ndirona tari turia twitagwo kukumanga ni tuoneka muno kundu desatini na ndari na kindu angiruma no kuri andu marakenerera Christmas muno na hari kairetu karakena muno gakiruma nyama. Ng'ano ici ndigukorwo ngikutaurira muno no karatathi ka muthia ni ati timu ya Arsenal riu ni wega cemania na timu ya Chelsea ni thiini wa semi final cia gikombe gia Carabao Cup thutha wa gukorwo ni irathire penalty ya 8-7 na timu ya Crystal Palace. Gazeti ya The Standard. Dar Santa season ni kunatuika ati kimera giki ona tukiugaga maundu ti mega, maundu ni magarie kundu kumwe na muno makiria andu agikundi nio makuite ihinda-ini riri ya Christmas. Kuratuika ati kuringana National Survey iria irarekereirio muthenya wa ira Akenya gicunji kana hari Akenya othe kana hari Akenya 100 Akenya 42 matiramenya uria magwika Christmas tondu matire na wari na njira nguhi njokere hari Akenya 100 ario kuoya Akenya 42 no maheirwo thiguku no matingikinyiria. Riu gatheti ino ina mbica ya mitino miuru ya barabara iria hanikite kihinda-ini giki na ndirona gatheti ino ina mbica ya rori na bathi na kuratuika ni ngari ithathatu tu iri ngari ithathatu haria Sachagwani handu hatuire na mitino niho hakiri na ngari ithathatu iria ikururitio igathiho ni hindi ya Christmas na ungikorwo ni ngari ithathatu ni ta kuga ati ni andu aingi muno makoretwo magikua. Gatheti ino ina rugano rungi rwandikitwo anxiety confusion on grade 10 placement mass Christmas festivities. Ni undu umwe turaria riu haha na ni undu umwe turacokera ati ni kieha githagathago na kiriga kinene hindi ino kwina maundu megie Christmas hari andu aria marekire kigeranio kia grade 9 kana CBE ni undu ukoretwo uri na thogothogo nyingi muno, uri na maundu maingi muno na riu ri kuri andu aria thirika kana aciari marauga maretirwo in small schools na thukuru ingi igakorwo mwana ucio ni ara performete wega muno na ndari undu ungi angika agacoka agaikio small schools jetikiria ndeciete thukuru cia mahutini. Gatheti ino irandike kauga ati ni kurari na the devil in placement ni aciari marakorirwo makiuga ati ni ungoma ni saitani thiini wa woyani wa andu aria mararikirie grade 9 ni the devil in placement. Gatheti ino kauga ati system iria irahuthagirwo ni system iria iheanaga mbeca cia county no ririkane haha ona gutuika ti gatheti irauga nenie kindu kimwe kiari thiini wa BBI na kiahorwaragirwo muno ni uria mbeca igayagwo noguo niguo thirikari ona thina uyu uri thiini wa BBI na Kenya maworotete inacokire roya kugayania ciana
ona gutuika ciana irekite kigeranio kimwe ndinetikira ati mwana uria wi mbere niwe uguthie kuri arenda no irokire na maformula mangi ino niwe eretwo the devil in placement. Riu thirikari nigetha irute ho nirakingurire ningi system ino ringi nigetha ciana ikorwo ikicagura mathukuru ringi kurigana na ndete iria yari kuo riu ya muthenya wa mbere wa Tuesday ciana 100,000 nicio ciendaga gucenjia na riu kuri na thina tondu riu ni thiguku na andu aria makoragwo mari ma officials a githomo marendwo makorwo mari wira nigetha githomo giki gikorwo kana ciana ici ikorwo igicenjia mathukuru hindi ingi. System iria ikoragwo Konza niyo itagwo Konza Control Station ni irakorirwo itakuruta wira hindi no ciana irendaga gucenjia mathukuru mundu athie thukuru iria angikorwo akienda. Ni wega njuge ati giki ni kiha kinene hari thirikari na nä thoni nyingä må no harä thirikari gukorwo atä nä kä rä ro gä kuo o rä rä a må ndå agä rä irwo nä kuoywo kå ringana na kå rä a athurä te na å rä a arakoretwo agä ka igeranio tondå nä igeranio nyingä iranyitithanä tio rä u haha hatiragä rä irwo nä gå korwo hakä hana å guo no na gå kä rä oro å guo nä tå gå gä eterera tå igue thirikari å rä a ĩkuga. Rugano rũngĩ rwĩho nĩ atĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas na thĩna ũmwe ũronekire kũrĩa gwĩtagwo Matayos constituency gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Busia. Gavana wa Busia etagwo Paul Otuoma na gwake nĩ aretĩte andũ nĩgetha amahe thigũkũ na tondũ andũ mena thĩna mũingĩ mũno ona no ndĩronire deputy president muthenya wa ira ena andũ aingĩ mũno arĩa maragĩrĩte thigũkũ rĩu gũkũ nakuo nĩ kũreyumĩrĩria andũ aingĩ mũno na amwe ao arĩa maraĩ na mathĩna matiganĩte marakorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ andũ arĩa angĩ nginya ĩrĩa ao rĩu nĩ makuĩte. Mũndũ ũmwe nĩ mũtumia wa mĩaka 67 ũrĩa ũkoragwo na wathe wa mwĩrĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 81 arĩa marakorirwo magĩcukumwo nĩ mumo nginya marekora nja ya mũthako na igũrũ rĩa ũguo marakora nĩma kana kũratuĩka kana marakorwo makua. Kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo na mĩatũ njahũkano o rĩrĩ kũratuĩka atĩ nĩ kĩrenda gũkorwo gĩkĩhũrĩrwo ngengere. Rũgano rũu tondũ no rũgũthiĩ na mbere ndikũrũgweta. Ngathĩti ĩno karatathi ga kenda hena rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Ngathĩti ĩno ĩrauga Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ wika na gũgatuĩka atĩ ũngĩkaigua mũteti kaingĩ nĩ araria nĩ harĩ andũ akoragwo akĩrũgamĩrĩra no Ndĩndĩ Nyoro kũringana na ũrĩa aroneka ndarĩ mũndũ mũteti ũngĩ ũmũtũmĩte. Ndĩndĩ Nyoro kũratuĩka we nĩ atuĩte itua rĩa kũrũĩrĩra bũrũri wake wa Kenya orona arĩ wiki. Ndĩndĩ Nyoro gwatuĩka atĩ nĩ gũkoretwo gũkĩarwo mĩgeka kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na harĩa mũndũ angĩarĩria thĩinĩ wa mbunge no nĩ augĩte ndagũcoka kwarĩria ho na gĩtũmi gĩa gũkorwo ndagũcoka kwarĩria ho nĩ tondũ arauga the house we sit in is not democratic as we would wish. Atĩ mbunge ĩrĩa tũtũmaga ambunge twamatũma wĩra ũrĩa mathiaga gũtũrutĩra tiguo marutaga na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ we ndegwĩtĩkĩra gũkorwo akĩaria arĩ hau thĩinĩ wa mbunge koguo etanaga gwake wabici. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maingĩ, maũndũ megiĩ mathirĩ ma bũrũri, maũndũ megiĩ securitization na maũndũ mangĩ megiĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ. Rĩu gwagĩtuĩka atĩ we arĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ arĩ thĩinĩ wa UDA nake John Mbadi ũrĩa warĩ thĩinĩ wa UDA ũtarĩ thĩinĩ wa thirikari akĩingĩra nĩ makoretwo rĩu makĩrehana igũrũ tondũ ona John Mbadi maũndũ marĩa Nyoro araria we ndaramenda na macio nĩmo tene akoretwo akĩaria ũhoro wamo. John Mbadi nĩwe ũkoragwo arĩ thĩinĩ wa mbunge wa cabinet nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire kĩgĩna. Ũndũ ũmwe Ndĩndĩ Nyoro ndegĩte kwaria nĩ atĩ shares cia Safaricom iria irendio ciringi 44 no ciendio mbeca iria nini mũno ciringi 45 no thirikari irenda kwendia ciringi 34 handũ ha iria nini mũno ĩngĩendio ciringi 48 ciringi 45. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩ
Ndindi Nyoro nĩ akoretwo rĩu akĩgweta maũndũ mamwe noro hau rĩ ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ Kenya rĩu ĩna thirĩ wa ciringi tiririoni 12.4 nginyagia mũthenya wa ira ngathĩti ĩno ĩrauga bũrũri wa Kenya wĩna thirĩ wa tiririoni 12.4 nĩ kũratuĩka atĩ mathirĩ marĩa maingĩ ona ti marĩa makombetwo na nja nĩ mbeca iria ikombagwo gũkũ bũrũri-inĩ tondũ icio nĩ tiririoni 6.65 maya nimo mamwe ma marĩa ndĩrona thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ na nengere mũhĩa wa Maina nĩgetha nake atũguthũkie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation agĩtũguthũkia ngwĩre atĩ mahinda no marakuhĩrĩria harĩa ũngĩkorwo ũgĩchangamkia Chris na tũraria ũhoro wa ciringi milioni 1.5 mũthenya wa ũmũthĩ mũhĩa wa Maina agĩthiĩ na mbere nduoe thimũ yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Thank you muno mwarimu na Merry Christmas ona muthikiriria witũ harĩa hothe ũraigua mũgambo ũyũ wa ceceni hakuhĩ nawe ndakunyita ũgeni ngũmenyithie marĩa mekĩrĩirwo ritũ mũthenya ũyũ wa Christmas ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na tũrĩa mwarimu mũcio atumenyithia ngathĩti ĩroiga kũrĩ na andũ marĩ na gĩkeno magĩkũngũiya mũthenya ũyũ no kũrĩ nangĩ matarĩ na kĩndũ magĩkenerera. Ngathĩti ĩno karatathi ka mbere guoko kwa ũmotho harĩ na mbica ya andũ me kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ gwĩthambĩra marethambĩra kũrĩa Nyali Beach no guoko-inĩ kuorĩo harĩ na mbica atumia menyitĩte thĩa andũ arĩa maraingatithirio kwao kumana na mbara cia kĩndũrĩrĩ kũrĩa mwena wa Transmara nĩ ũkuona atumia marĩte mũhari haha magĩthiĩ kũhoya gĩa kũrĩa. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano na karatathi ga gatandatũ oha karatathi-inĩ ka mbere magũrũ-inĩ harĩa guoko-inĩ kwa ũmotho hena mbica ĩrĩho ya ngari irakururio na kũringana na ndari cia rũhonge rwa KU NTSA iroiga andũ 25 nĩ marorirwo nĩ mĩoyo yao harĩ mũthenya ũmwe tu hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ andũ makĩinũka thigũkũ-inĩ ya Krismasi. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno nĩho ndakora thuri kũrĩa mwena wa Naroko nĩ amwe a bamĩrĩ makĩria ma 300 arĩa matarĩ kwao rĩu kumana na ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ irerĩkana iraumanire na ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda nĩ maraingatithirio kwao na andũ makĩria ma 5 marakorwo makĩũragwo kumana na ngahĩha icio mĩciĩ irakorwo ĩgĩcinwo na ngathĩti ĩroiga rĩu andũ aya kũrĩa maraikara nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ marĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ mararara heho-inĩ maraikara thukuru-inĩ ũmwe ũretwo Sitet wa mũthingi kũrĩa Ang'ata Barikoi nĩkuo maretharĩire thutha wa nyũmba ciao gũcinwo gũkerĩkana gũtirĩ na kĩndũ mangĩhota gũkũngũiya rĩrĩ kũrĩ na andũ angĩ maraikara makenete mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Krismasi na ngathĩti ĩroiga nĩ kĩonereria kĩrĩa kũrĩ na mũkuru mũnene wa andũ arĩa marĩ na arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Ona kuo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ ona andũ angĩ marĩ na mathĩna ta mũtumia ũretwo Mary Okoth nĩ wa mĩaka 36 aikaraga kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga. Okoth nĩ nyina wa ciana 2 na aroiga mũthenya ũyũ nĩ wa gĩkeno na ningĩ kũrĩ ona kĩeha tondũ ndarĩ na mbeca cia kũhota kũhe ciana ciake gĩkeno. Aroiga arutaga wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo na nĩ arĩhaga nyũmba ciringi 5,000 o mweri o mweri. Mbeca iria arĩhagwo nĩ cia igoto ndangĩhota gũkorwo akĩhe ciana ciake kĩrĩa irakorwo ikĩenda hĩndĩ ĩno ya mambura maya ma thigũkũ. Ngathĩti ĩno no ĩratũtwara nginyagia kũrĩa matuka-inĩ kũrĩa naguo thũgũrĩ ya nguo oro hamwe na indo ingĩ hĩndĩ ĩno ya Krismasi ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka ndĩrĩ na wari ũguo mũno. Tarĩu kũrerwo t-shirt ya mwana ĩraima makĩria ma ciringi 1,000 kamũbuto ka jini gũtirĩ kanyihĩirie 300 na nĩ kũringana na ngora. Ngathĩti ĩno ĩroiga thũgũrĩ ya nguo rĩu mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ nĩ mĩritũ mũno. Mũtumia ũretwo Okoth akoiga ndangĩhota kũhumba ciana ciake ũrĩa angĩenda tondũ Januari nĩ ĩroka na nĩ egũkorwo agĩcitwara kũrĩa thukuru-inĩ. No nakuo kũngĩ nĩ atĩ andũ nao arĩa marĩ na kanyamũ nĩ ũgũkora aingĩ marĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara. Ta rĩu kũrĩa TikTok kũrĩ na hashtag ĩretwo come with me to Dubai, come with me and my family to Masai Mara. Andũ magĩkĩra mbica cia ũrĩa marekenia
amwe mathiĩte nginyagia Dubai, angĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na angĩ marĩ kũrĩa Masai Mara, na kũrerwo andũ arĩa mena indo onao marĩ na ihinda rĩa gũkũngũiya ciĩ haha karatathi-inĩ ka mbere hamwe na karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mũtumia ũretwo Maritha Wambui, nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ Kiambu, aroiga ũrĩa angĩhota kũgaya ciringi 3,000 irĩo na itigare nĩ ciana ciake, na aroiga harĩ mbeca icio kũgũrĩra ciana ciake ngũkũ iria ciĩtagwo X-Layer, nĩ ngũkũ iria ireketio igati ikanoga, imwe nĩ ya kuma ciringi 800, acoke athiĩ thoko kũrĩa nduka-inĩ, mũtu wa ngano nĩ gatagatĩ ga ciringi 150 na ciringi 200, acoke athiĩ kũrĩa thoko-inĩ akagũre kabici. Mũcere nĩ wagĩire goro, kiro ĩmwe mũcere ũrĩa wĩna raithi rĩu matuka-inĩ ngathĩti ĩroiga nĩ ciringi 200. Maguta ma kũruga rita marĩa mendagio na tũ ATM twa gũthima nĩ ciringi 300 harĩ rita. Mũtumia ũretwo Martha Wambui agĩtarĩria ũrĩa ciringi icio 3,000 arageria kũigaya nĩguo ciana ciake irie na ikorwo na ũndũ wa gũkũngũĩra Christmas ĩno. Karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano nĩ thitĩnji-inĩ ngũrani, ona kũrĩa mwena wa Isiria andũ mathiĩte kũgũra nguo, na kũngĩ andũ magĩthiĩ na mbere kumagara magĩthiĩ gũkenanĩra na endwa ao. Ciĩ mbica cia karatathi ga kana na karatathi ga gatano. No karatathi ga gatandatũ haha magũrũ-inĩ mwarimũ na mũthikĩrĩri, hena rũgano ndathoma haha, nĩ rũgano rwa mwanya mũno. Rũroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra nĩ arakũrutĩra mũkana na agakwĩra nĩ nginyagia ũke wĩra mũthenya wa Christmas, tamenya no ũmũthitange. Uko shift kesho, atĩ nĩguo andũ mandĩkagĩrwo message nĩ mabosses kana nene ao, ũkerwo ukikosa usirudi, wĩ wĩra rũciũ na waga gũkorwo wĩ wĩra na waga gũthiĩ wĩra ndũgakorwo ũgĩcoka wĩra Januari. He wakiri wĩtagwo Njũgũna wa Mũri, nĩ wakiri wa kambuni ĩtagwo Mũri Mwanĩki Thige en Kagini, aroiga mũndũ ũkũruta wĩra mũthenya wa Christmas, akorwo nĩ mũruti wa wĩra wa kĩbarũa, mũndũ wa kandarathi, nginyagia intern kana mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, nĩ nginyagia makorwo maiguithanĩirie na mũmwandĩki. Kũrerwo nĩ mahĩtia mũndũ wandĩkĩtwo wĩra kwĩrwo nĩ nginyagia karute wĩra mũthenya wa Christmas, tondũ nĩ ta thigũkũ iria ingĩ cia kawaida, public holiday. Na ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte atĩ ona mũndũ kũruta night shift ũtukũ wa gũkĩa Christmas kana mũthenya ũngĩ wa thigũkũ agĩrĩirwo kũrĩhwo 200% ya mbeca iria arĩhagwo harĩ mũthenya itarwo. Angĩkorwo ti ũguo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩgĩthitanga mũmwandĩki, kana magĩkorwo nĩ megũkorwo makĩiguithanĩria. Ciha karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ, no hakĩrĩ na ũhoro wa andũ nĩ kũrakĩrwo atĩ ndũngĩkĩrwo ũke wĩra Christmas atĩ nĩ ũgacoka ũheo off mũthenya ũngĩ, itingĩtwarana. Haya, karatathi ga kanana nĩ ndamenya nĩ rũgano andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra marenda kũigua mũno, no rĩu nĩ ndathiĩ karatathi ga kanana ka ngathĩti ya Nation. Nĩ ũrĩa kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca rĩu twĩ kuota ya kerĩ ya mwaka wa kĩgĩna ũyũ wa 2025 2026, na tũrerwo makĩria ma kaunti iria nyingĩ irahũthĩrire mbeca na njĩra ya ũitangi. Mbeca irahũthĩka harĩ kũrĩha mĩcara, gũtirĩ mbeca kũrĩ kaunti itanatwara ona ndururu harĩ ũthii wa na mbere. Mũthũrimi wa bajeti bũrũri-inĩ etagwo Margaret Nyakang'o aroiga harĩ ihinda rĩa kuma mweri wa mũgwanja harĩa mwaka wa kĩgĩna wambagĩrĩria nginya mweri-inĩ wa kenda, kaunti nĩ irahũthĩrire ciringi birioni 54.25, yani birioni 54 na milioni 25. Mbeca ici irathire harĩ kũrĩha mĩcara ithenya-inĩ rĩa kwamũra kĩgĩna kĩnene harĩ ũthii wa na mbere. Kũringana na watho, mbeca ciagaĩrwo kaunti yagĩrĩirwo kũhũthĩra ndagĩrĩirwo yani gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ igana harĩ mĩcara. Mbeca icio ingĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ harĩ ũthii wa na mbere. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire, mbeca iria ciahũthĩkĩte harĩ mĩcara ciarĩ ciringi birioni 38, no rĩu no igwa nĩ ciakinya ciringi birioni 58. Kaunti iria irakorirwo igĩathĩkĩra watho nĩ Naikuru, Bomet, Elgeyo Marakwet, Homa Bay, Laikipia, Lamu, Kitui, Samburu, Migori, Kisii, Kirinyaga, Turukana, Trans Nzoia, Tana River, Siaya hamwe na kaunti ya Kiambu. No kaunti ingĩ ta kũrĩa mwena wa Nyandarua na Baringo, mbeca ciothe
irathire hari urihi wa mishara. Gavana Kiarie Badirisha thirikari yake hari ihinda riu nirahũthĩrire mirioni 223 hari kuriha mishara, nayo kaunti ya Baringo iria itongoragio ni gavana wetagwo Benjamin Cheboy irahũthĩra ciringi mirioni 522 hari kuriha mishara. Kaunti ingĩ ta Kajiado kũrarĩhirwo mishara ya ciringi mirioni 793. Nyeri ciringi mirioni 976 irathire hari mishara. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na aruti a wĩra arĩa aingĩ biũ, irahũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 4 kũrĩha mishara ihinda-inĩ o ta rĩu. Na karatathi ga kenda ngathĩti ĩno yandĩkĩte ciĩgiĩ kamĩtĩ ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũcirithania Judicial Service Commission nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhũrwo bureki nĩ acirithania metagwo Roselyn Aburiri, John Chigiti na Alexander Muteti. Maroigire kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ndĩngĩkorwo ĩkĩherithia acirithania kana gũthikĩrĩria macira mao ma kuna watho, na nĩ ũhoro ũrĩa ataaramu a maũndũ ma kĩwatho maroiga nĩ mũgaru mũno, tondũ nĩ ũronania acirithania rĩu no makorwo makiuna watho matarĩ mũndũ wa kũmoria ciũria. No JSC kũhetũkĩra kũrĩ Martha Koome nĩ ĩtetetie itua rĩrĩ makiuga nĩ gatiba ĩmahete wĩigĩrĩrĩki ũcio. Karatathi ga 10 nĩ cia mĩtino ya barabara, kũrĩ na andũ makĩria ma 25 marakuire. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na rũgano rwa andũ makĩria ma 10 arĩa marakuire kũrĩa mwena wa barabara ya kuma Webuye gũthiĩ kũrĩa Eldoret. Harĩ na mũtino ũcio ũngĩ ũroragire andũ harĩa gwĩtwo Sachang'wano gĩkuruhania makĩria ma ngari 6 cihau karatathi-inĩ kau ga 10. Njĩtĩkĩria thiĩ katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Nĩ atongoria kĩũteti na harĩa thutha hena kĩruru kĩa Mheshimiwa Raila Odinga mũtigaire we nĩ akĩrĩkia gũkĩyumagarĩra. Ndona mũndũ gwĩtwo etaga Mathĩ wa Gĩthũngũri, ũyũ nĩ wa Mũcomba. Harĩ na Rigathĩ wa Gachagua na thũmbĩ o thamaki. Harĩ na nginyagia Trump, Samia Suluhu Hassan, William mũtongoria wa bũrũri. Harĩ na Icũng'wa, Professor Kindiki na atongoria a mĩahũ yothe ya kĩũteti. Kalonzo nake arĩ o haha acoretwo na Wiper mũtwe, nake Kanja wa Kĩroco arĩ na kamũtĩ karĩa kanyitagwo nĩ thigari kanyitĩrĩire iniũrũ-inĩ nginya gakambia gũkũra. Atongoria maroiga Merry Christmas, it was politics doing business with you. Niko katuni ka ngathĩti ya Nation, na ndamĩiga thĩ mwarimũ, na Merry Christmas kũrĩ mũthikĩrĩria wothe wa ceceni hakuhĩ nawe. Nima harĩa hothe ũrĩ wĩta Mũkenya nĩ tũrakwendera Merry Christmas. Harĩa hothe ũrĩ ũigue Inoro FM nĩ tũkũnyitĩte ũgeni Inoro FM. Nima nĩ tũrakwendithĩria Christmas njega, na niĩ ngagĩkwĩra nĩ wega hĩndĩ ĩno ya Christmas ũkorwo nĩ wĩbangĩte. Hihi ũrebanga gũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ta rĩu no ngwĩrĩre nduka handũ ngĩthiĩ na hetagwo Nice Digital City. Nice Digital City nĩ harĩa mwena wa Mwea. Wona wakinya harĩa Nice Digital City, ona ndũkamake kana ngari yaku ĩna maguta kana ndĩrĩ, tondũ hena petrol station 2 na nĩ cia Shell na ũtungatagĩrwo na njĩra ya mwanya mũno wona wathiĩ hau. Ningĩ hau gũtirĩ kĩndũ ũtakuona gĩa thigũkũ. Wa mbere, mũcere ũrĩa ũkũrĩtio Mwea, ndiũkana nĩ ũĩ mũcere ũrĩa umaga na nja ndũnyitagwo nginya nĩ mbũca, na ndwaga kũnyitwo nĩ mbũca nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ nĩ koretwo ũigĩtwo na chemicals. Ũrĩa wa Mwea ũthĩagwo hau na ũgakorwo kĩnee. Koguo watonya hau nĩ ũkuona Nice Pure Mwea Pishori. Ningĩ hau rĩ harĩ na mĩkawa 3. Mĩkawa ĩyo no ũingĩre ũmwe wayo ĩhanaine na nĩ ũgũkorwo kĩrĩa na njĩra njega mũno. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũu nĩkuo gũthondekagĩrwo mĩtu mĩthemba ĩrĩ. Harĩ mũtu wa ngano na harĩ mũtu wa ngima. Nĩ harĩ Nice Extra Premium, ũyũ nĩ mũtu wa ngima, na no harĩ na Nice Extra Premium mũtu wa ngano. Rĩu wagĩtua thigũkũ ĩno rĩ, nĩgetha ũgũre mũtu wĩna thogora mwega na mũtu ũkinyanĩirie ikĩro rĩ, ndũkorwo ũkĩgũra hau mũtu ũcio. Ndĩrakwĩrĩra mũtu wa Nice Extra Premium. Thaa ĩmwe rĩu yatigaria ndagĩka 2 ndiũkana rũrũ nĩ rũkũi. Yes, rũrũ nĩ ruo Jingle Bells. Na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho mũno tũrĩ ta Inoro FM once again.
Merry Christmas. Na kũngĩhotekeka ũmũthĩ ta ũrĩa ngwĩrire ndũgetĩkĩre gũkorwo harĩ handũ mũndũ agauga nĩ wamũhĩtĩirie atĩ nĩ wakuire mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio nĩ agũkuire na njĩra njũru, na nĩ ũndũ wa hihi ũrĩa maũndũ magĩikaire mũno makĩria kĩmũhuko. Ithuĩ ta Inooro nĩ tũramenya ũguo na tũrenda kũmenya ũtũũya atĩa, na nĩkĩo twĩna changamkia Krisi. Muthenya wa ũmũthĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩguo gwĩtĩra mũndũ ũmwe ciringi milioni na nuthu 1.5 million. Nĩngũcoka kwahotekeka angĩkorwo ndakuma haraihu tondũ nĩ changamkia Krisi. Ũmũthĩ ndĩrathi kũrĩa Krisi kwa mũndũ ũcio, na rĩkorwo nĩwe hihi o harĩa ũngiuma, onogo ndikũhota gũkorwo rĩngĩ ndwahota kuma Nyĩrĩ, rĩngĩ ũkorwo kiuma Laikipia, rĩngĩ ũkorwo hihi ũgũkorwo kiuma o harĩa hothe ũriuma, ngwĩtĩre ciringi milioni 1.5. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkĩamũkĩra ciringi milioni 1.5 ũngĩkorwo ndũcoketie kĩũria na ũngĩkorwo ndũmenyanĩte na Inooro. Milioni 1.5 ũkũmĩamũkĩra tu wona woya thimũ yaku. Hau nĩho gũthiĩ harĩa ũhũragĩrwo, hana tarĩ kũhũra ũrahũra, ũhinye star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Cokia kĩũria ĩkĩra pini nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Ũhoro wa mwanya nĩ atĩ rĩu mũhĩa nĩ hĩndĩ aratũthomera mohoro akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda, na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ ndĩretanĩra ciringi 100 cia mbere, star 236 star 2 hash, wetereire ciringi 1.5 million. Inooro mogene mutare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro Oroshine. Baba Mutheru Leo wa 14 gũthingata etĩkia matũgĩrie wĩtĩkio na wendani mambura-inĩ maya ma Christmas. Akũrũ kũrĩa mwena wa Dagoretti Nairobi kũririkanwo nĩ atumia arĩa maroiga aciari aingĩ nĩ makoretwo matirikĩtwo nĩ ciana ciao mambura-inĩ maya, na kũngĩ ngero cia ũici wa mahiũ nĩ ciagithĩtie mũingĩ thayũ itũũra-inĩ rĩa Mitubiri kũrĩa mwena wa Gatanga, Murang'a. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gwĩciria kũgĩa na maũndũ ta maya nĩ gũcera mĩciĩ mĩingĩ, ũgakora aciari nĩ atiganĩrie, aciari mena mbara mĩciĩ, tũkona nĩ wega tũmacerere nĩgetha tũmonie matirĩ oiki twĩ hamwe na hĩndĩ ciothe. Ritana ta rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno tondũ wa mbere ti atĩ nĩ kuga atĩ mwĩna indo kana mwĩna mbeca, mũkamakuhĩrĩria mũmahe ngoro yanyu nĩgetha makona ti atiganĩrie. Mahinda maya nĩ mũtũririkanaga rĩrĩa Jesũ Kristo aciarirwo, na koguo kũrĩ akristiano othe tũkwenda makorwo maiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno. Niĩ ndĩramahorera Ngai ngamwĩra atĩ ũcio woire ndakae kuoya kahiũ na igũrũ atinie ng'ombe icio mũtwe tondũ itiarĩ ndwaru, amĩige arĩithagie anyuagĩre karia. No rĩrĩa andũ mona taka mbeca cia gabiũ macoka cio mamambia kũruta ngũkũ makendagia nĩgetha moke taũni kũgũra indo cia thigũkũ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Merry Christmas. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa Vatican na mũtongoria wa kanitha wa Gathoreki thĩinĩ wa thĩ, Pope Leo wa 14 nĩ orĩtie etĩkia thĩ yothe handũ ya Roma gũtũgĩria wĩtĩkio wao, wendani oro hamwe na mwĩhoko mambura-inĩ maya ma Christmas ya mwaka ũyũ. Baba Mutheru aroiga gũciarwo kwa mũhonokia wa kĩrĩndĩ Yesu Kristo nĩ ũtheri ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangararĩra kĩrĩndĩ na gũthengia nduma na kũrehera mũingĩ mwĩhoko mwerũ oro hamwe na ũhonokio, na ningĩ kũmahe mwĩrĩgĩrĩro mwerũ wa mũtũrĩre.
aheanire ndumiriri no tu kwa kuroka gukio mothe agitongoria mitha ya mwanya kanitha-ini wa St Peter's Basilica muciini wa Vatican. Let us therefore announce the joy of Christmas, which is a feast of faith, charity, and hope. It's a feast of faith because God becomes man, born of the Virgin. It's a feast of charity because the gift of the redeeming Son is realized in fraternal self-giving. And it's a feast of hope because the child Jesus kindles it within us, making us messengers of peace. Behold, the star that astonishes the world, a spark newly lit and blazing with life. To you is born this day in the city of David a Savior, who is the Messiah, the Lord. There is no darkness that this star does not illumine, for by its light all humanity beholds the dawn of a new and eternal life. It is the birth of Jesus, Emmanuel, and the Son made man. God gives us nothing less than his very self in order to redeem us from all iniquity and purify for himself a people of his own. Na kungi na kuona wa Kenya ni moritio mathie na mbere guteithiriria andu aria hatiririku matura-ini hindi ino ya ukungwiri wa thiguku ya Christmas ya mwaka uyu ni ritana riheanitwo ni atongoria kidini hamwe na anyiti itemi honge-ini ngurani ihinda-ini riu muingi na makiria huthiria barabara nao ni moritwo gukorwo mari na umenyereri wa gikiro kia iguru makiumagara niguo gwithema na mitino ya barabara. Mwandiki tu Sam Njuguna niwe uratutamburukiria uhoro uyu. Ukungwiri wa thiguku ya Christmas riu ni urikitie gukinyanira, Kenya ikiro itiganite makiambika mihango ya mehariria ma thiguku ino, angi makiroka makanitha-ini kwamba gucokeria watheru ngatho ni undu wa kiheo gia Kristo muciare. Na riri mambura maya manyitite thinga, Akenya magithingatwo kuhimbaniria oro hamwe na gutamburukia guoko kwa utana kureria maikaranagia nao ende matire na uhoti munene. Uyu ari ni Fatiri Samuel Macharia wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Marsabit. Mwaka uyu tugikungwira guciarwo kwa muhonokia, reke ithuĩ twita Kristiano tukorwo tugitongorwo ni rundu rwa Ngai na njira ya kuonania rwendo rwitu hari andu aitu na aria tuturanagia nao na tutungatanaga nao nigetha Kristo ucio raciarwo atuike wa gukorwo ena uguni thiini wa uturo witu. Fatiri Macharia agithingata andu kwa gukua ngoro muturire-ini ona thengia ya gucingimanirwo ni maundu ende mahuthire rwendo rwa Kristo muciare gwitirithia muturire-ini. Muno makiria tukorwo tugithie na mbere na gukiririria tukimenyaga ati muhonokia ni agutukura thiini wa ukombo witu ni mane Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ. Tumwendithĩrie Christmas njega ina irathimo cia Ngai ina mawega ma Ngai, ithuĩ tukorwo tutongoretio ni Ngai na witikia witu na uturo witu utuike wa kuonekana hari ciiko citu na muno makiria ni undu wa kurumia urumwe witu twita andu. Uyoro ta uyu ari niguo tutirithetio ni mutungatiri Josephat Njoroge wa kanitha wa Jubilee Restoration Church guku Nairobi. Kwina andu matari kindu magetha kuigira metha-ini ihinda tari niguo wendo wa Jesu wonanagio kundu guothe, koguo ta mutungatiri ni ingiruta njuri a Kristiano othe ihinda tariri mahote kwiyumamiria na waciaria itu makiamukira ciana ciao matura-ini matikarore kiria giokuona kio tondu mwana ucio ona no ecire guikara Nairobi kana kuria guothe agikorwo ari na ndecire uka gukuona. Koguo tonginyagia urore kiria oka nakio no kenera Ngai ni guturia mwana ucio waku. Maya mothe maroka riri na ruo ruhonge rwa ugitiri bururi-ini rwiriire a Kenya ugitiri ni ugacirithitio na njira nene riri marikite ukungwiri-ini wa mambura maya. Maintain peace and order. We want those who are traveling using vehicles and motorcycles and pedestrians to observe traffic rules so that all of us can arrive to our destination safely. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi gikwendithiria thiguku njega ya Christmas ni njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho Sami. Kungi nakuo etikia a makanitha ngurani matunganire ciungano-ini cia mahoya makiamukira guciarwo gwa gakenge muhonokia wa kirindi Yesu Kristo kuria mwena wa Kirinyaga
etikia makiuga mari na mwirigiriro mweru kumana na gukinya gwa thiguku ya Christmas ya mwaka uyu indio na kuri uguo kumana ngi nao megutunganite irabu-ini tore turamenyithio riu ni Johnson Muriithi. Ni arĩa makorwo marĩ nyũmba-inĩ civuara ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ magĩkũngũĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo. Ũyũ nĩ kanitha wa Catholic wa Kagio. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Peresi alimzaa Esromu, Esromu alimzaa Aramu. Arũmĩrĩria nĩ matarĩirie na kuga ũyũ nĩ mũthenya mũnene. Christmas Bwana Mũrĩithi tukoragwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo na nĩ mũthenya tukoragwo tũgĩkena tũgĩkũngũĩra na tũrĩ hamwe thĩinĩ wa kanitha wa Kagio kũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo na tũrĩ na gĩkeno. Mwakuya arĩa marambĩrĩirie gũkua voe kuma mathaa-inĩ ma thinacara na ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ nĩ maugire nĩ mauma na wĩra mwega. Thaa ma thinacara na nuthu andu moka ona tutinamenya kuria mauma moka mambiririe kugura indo magikuagiro twamakua gukunia bikibiki cia thira twatengera nginya mundu anoga kuraturite kumanetie nginya tukarigo atiriri ino thigukui kete na mbia kana ni atia mbia sai ithiete kutondu nginya customer gutire tuma wira kuma gukirite ugu no ria andu mona taka mbeca cia gabio macoka cio mambia kuruta nguku makendagia nigetha moke taoni kugura indo cia thiguku no wavuria biacara ingi ni mugite matiri na undu wa gukungwira tate joru no tutingio ni njega tondu guti mbia gutena mbia kana tiagura ngiri mugwanja na riu marenda makomi tuli mendi kinya 60 na 40 atiko kongwira atiko tatiko kontana na tiko gutena ringi hapana ndo tiko kwengi twathie kana ti siringi gana ndemendia 40 ngendia 50 na makomi njike ati na mwara makororo magĩũkaira ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ na angĩ magakorwo makĩendia nyama nĩ makororo makiuga matingĩbota gũkorwo makĩthũkũmĩra riũa-inĩ na makorwo makĩrĩra riũa-inĩ. Ndĩna mainga nguga tondu njũkĩte kũmĩcerekea na ndamĩcerekea njoke nyinũke ndĩgĩmĩtiga ũguo kĩndũ terĩa no indo igĩrĩ o mĩcumarĩ na mbaũ icio ingĩ ciothe no ngũrĩa no nginya ndĩtho ndĩbarĩirie thũkũmĩra riũa-inĩ na ndĩra riũa-inĩ niĩ ndatũmate makwa. Mũthĩ tũra expect customer aingĩ mũno kũringana na mambura maya ma Christmas kũringana na kũhana ũmũthĩ tũrathiĩ nginya 24 tũrara gũkũ tũkĩendia nyama tondũ mambura maya nĩ maumĩrĩte biũ. Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga ngĩmwendera thigũkũ njega ya Christmas ĩrĩ na umithio. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na kuria mwena wa Murang'a muthikabu wa kanitha wa Angirikani Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere ni oritie a Kenya gwithema na maundu mangi maiga mogwati-ini hindi ino ya mambura ma Christmas. Ndumiriri-ini yake muthikabu Gichere akiuria etikia kuigaga Ngai mbere mahinda-ini mari mothe na ni ndumiriri yukitio ni atongoria thure ku mwena wa Murang'a tore turamenyithio ni Victor Kinothia. Muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere oritia Kenya gukungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas na njira igwete matekwĩingĩrania na maundu mangĩiga miturire yao hatĩka-inĩ. Mahinda maya nĩ mũtũririkanaga rĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo na koguo kũrĩ akristiano othe tũngwenda makorwo maiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno magĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya 2025. Andũ memenyerere ningĩ andũ magĩkena makĩmenyerere ũhoro wa gũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokeria Mwathani ngatho. Atongoria kĩũteti magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũrunawe wa Mathioya Edwin Mugo magĩtĩtĩrithia bata wa arĩa marĩ kũgayana na arĩa matarĩ. No rĩngĩenda kũria andũ nĩ atĩ tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũcelebrate thigũkũ thĩinĩ wa wendo na kũnyitanĩra na thaithe arĩa na ithuĩ twĩ na ũhoti tũgerie kũnyitanĩra na arĩa matarĩ na ũhoti na arĩa mena cio tondũ this is a period of giving. Ũrĩa ciaku neighbor nake ũkamũikĩria kanyamu in the spirit of Christmas, in the spirit of brotherhood, sisterhood, andũ magayane kĩrĩa mena kĩ. Oroho no morĩtie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya Kenya rĩrĩa mĩtino ĩngĩoneka. Na arĩa nao maratũkua ene ngari na kĩ makorwo me very careful. Ihenya nĩrĩo rĩthũkagia bara na andũ aingĩ arĩa macavĩte na ikuĩri ingĩ cionekaga rĩngĩ mũndũ akĩgeria gũteng'era beyond ũrĩa angĩhota. Andũ makorwo me very sensitive magĩkua andũ na magĩtwara andũ na arĩa nao marathiĩ okorwo nĩ ũnyui wa njohi andũ memenyerere ũhoro wa ũnyui wa njohi tondũ andũ aingĩ nĩ gũtwaraga ngari marĩ arĩu. Because the major causes of accidents, they overspeeding, number one.
rĩngĩ nĩ njohi kuonaga nĩ twate mĩo ya andu. Ona kuri ogwo muingi uria twaranĩirie naguo ugite kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire matikuhota gukungwira thigũkũ ĩno ta uria mamenyerete. Nĩ ngĩhoya matunyihirie muturire nigetha twote kurera ciana ici. Thigũkũ gũtirĩ mbeca tuikarĩte o ũguo, thirikari no nyende ĩgũithie thogora wa muturire. Rĩu thigũkũ ĩno ithuĩ tiracerekea tondũ maũndũ nĩ maritũ. Kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Toigere gũkũ muciĩ munene na andũ akũrũ matũra-inĩ ma gĩcigo kĩa Dagoretti nĩ magunĩkĩte na iheo cia thigũkũ ya Christmas magĩtugwo nĩ ikundi cia atumia mwena ũcio. Maigĩte matukũ tũrĩ andũ a rika inini nĩ makoretwo marĩ na mũtugo wa gũtiganĩria akũrũ na kumatiga makinyaririka marĩ mĩciĩ-inĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa yake nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya gũtuga akũrũ na thigũkũ matũra-inĩ ma Dagoretti, atumia aya morĩtie rika inini gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra na aciari ao, makiuga aingĩ ao nĩ atiganĩrie. Marĩtwa makwa nĩ Janet Wanjira wa Mwangi, ndĩ mũkenu. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gwĩciria kũgĩa na maũndũ ta maya nĩ gũcera mĩciĩ mĩingĩ, ũgakora aciari nĩ atiganĩrie, aciari mena mbara mĩciĩ, tũkona nĩ wega tũmacerere nĩgetha tũmonie matirĩ oiki twĩ hamwe na hĩndĩ ciothe. Ritana ta rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno tondũ wa mbere ti atĩ nĩ kuga atĩ mwĩna indo kana mwĩna mbeca, ta kũmahe ngoro yanyu, mũkamakuhĩrĩria mũmahe ngoro yanyu nĩgetha makona ti atiganĩrie na marĩ hamwe na andũ arĩa angĩ na tũkamakinyanĩria makinya hamwe nao. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩria ũrũmwe mĩciĩ-inĩ oro hamwe na kũhunjia thayũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa matũra maya, makĩenda kũgĩa na muoroto ta ũyũ mahinda kwa mahinda. Ta mũkenya wa kawaida nĩ kuona atĩ aciari aya aitũ aingĩ nĩ marĩ na mathĩna mwanya mwanya. Ũrathiĩ wakora mũciĩ mũndũ ena mathĩna make mwanya mwanya. Nĩ kũrĩ twathiĩ tũgakora angĩ nĩ manyitanĩire na ciana ciao, nĩ kũrĩ kũngĩ ũrathiĩ wakora matinyitanĩire marĩ oiki. Koguo ta mũkenya wa kawaida nĩ harĩ bata mũnene mũno wa kũrora aciari aya. Mũnene wa watongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩria atĩ nĩ manyihia mĩtino ya barabara. Ni matereba maikare me soba, mũndũ ndagatwarithie ngari mũrĩu tondũ akuĩte mĩoru ya andũ aingĩ. Mbere ni no kũmendikithĩria Christmas njega andũ akwa Kawangware na andũ a Dagoretti, na tukimere magerie ũkĩiga thayũ na magerie kũripoti maũndũ marĩa magĩteithĩrĩria borithi mahote gũteithia na gũtũteithĩrĩria tũhote gũkorwo twĩna security. Ngĩmwendithĩria mambura mega ma kirithimathi kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro rũcinĩ mũhĩa wa Maina. Tũratirihĩra kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa aikaria matũra ngũrani wodi-inĩ ya Kakuzi Mitubiri gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga marĩkĩtie kwagithio thayũ nĩ mbatoni ya aici a mahiũ. Maugĩte kwĩrwo acio makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩ marĩkĩtie kũiya ng'ombe cia mbeca nyingĩ na kũmatũngia hathara nene. Na torĩa rĩu Joseph Wachira aratarĩria amwe ekinaĩ acio marerĩkana mehotorete mĩcinga. Kwanjia o mũciĩ kwa mũmbirarũ gũthiĩ mĩciĩ mĩirigĩre na thingo cia ihiga iria aici a mahiũ maramomora matũra-inĩ ta Nanga, Swani, Greston gatagatĩ ka mangĩ. Ũici wa mahiũ wĩhĩrĩirie ũũ atĩ mũndũ wĩna kagombe gake na makĩria ga gũkama ararara atarĩ toro na wagagu mũingĩ. Mĩrĩ Waithĩra nĩwe wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ciake ithatũ, igĩrĩ irakamagwo na ĩmwe ĩrarĩ na ihu. Gũcoka gwĩka atĩa na nĩ thiaga thukuru twa atumia ndĩrĩthiaga na kĩ rĩu ngĩkiuga mbu mũno ngĩrĩragĩra Ngai ngoria Ngai korwo nĩ kwendia nĩ ng'ombe irarĩ nene mũno, ĩmwe no ĩkinye 200,000 me kĩndũ na tũtirĩ kambuni na nĩ manjoera na matinoka kũhoya karia ndamaima na niĩ ndimanaga. Niĩ ndĩramahoera Ngai ngamwĩra atĩ ũcio woire ndakae kuoya kahiũ na igũrũ atinie ng'ombe icio mũtwe tondũ itiarĩ ndwaru, amĩige arĩithagie anyuagĩre karia. Nake Jacinta Wambui kuma Nanga aiyĩtwo ng'ombe maita merĩ mwaka ũyũ, rĩu akiuga ona nĩ atete mwĩhoko wa gũkarĩithia rĩngĩ. Rĩu he mũtumia mararĩ gwake nĩgetha moke gwakwa, ngui yake ĩrekĩrĩrwo ndawa, maiguo nĩ kũra marorire marathiĩ rĩu nĩguo mokire gwakwa na tũthiĩ tũtiaiguire. Kũu mũciĩ kwarĩ na andũ makiria ma 11 na gũtirĩ na mũndũ ũmwe waiguire. Rĩu ngwĩciria kwĩna kĩndũ maratũmĩra. Aikari makiuga thengia wa matũra maya gũkũra na njĩra nene, ceceni ya borithi ĩrĩa ĩkwandio mwena wa Greston no yetũire matungataga na ĩrĩ o borithi erĩ tu arĩa nao ona matarĩ ngari ya kũhũra mĩriũngo. Ecirĩtie nĩ ũndũ Mainabu acokire kũmenya nĩ ng'ombe mekwendaga tondũ ona ateithirio nĩ kũra akĩingĩra kũu Mainabu-inĩ mamũrathũkiria mũcinga akĩũra. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM,
kumana Gamitubiri Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 thiĩ na mbere gũkorwo na thigũkũ njega ya Christmas. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.